Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩmũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangũi wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama. Nĩ twagĩcokereria. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ. Alright, gũgĩcokereria, producer wakwa nĩ akĩnjikia na ruo mũno. Alright, ngamũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mwena Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ, ĩndĩ ndĩrakĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday aro nginya mũthenya wa Friday, cia kĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Ũmũthĩ tiguo kĩrĩ mũthenya wa Friday, kana mũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ. Tũgatĩĩa Ngai na tũkamũcokeria ngatho mũno. Ngoro yakwa nĩ ngenu, ndĩna thayũ. It is a Friday, not only because it's a Friday, but Ngai nĩ andorete na nĩ akoretwo atũtirithĩtie, nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngamũcokeria ngatho mũno na ngamũtĩĩa mũno. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩu orona tene na tene. Ngagĩkũgeithia, nĩngeithirie pro nĩ hĩndĩ ambĩrĩria gũkĩngeithia, ndona ka ndĩmũgeithirie. Ngamũgeithia ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrociamũkĩra no kiuge amina, haleluya, amen. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega, nĩ warahũkire oro wega. Mĩena mĩingĩ ya ya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kana kũrĩa niĩ ndauma na kũrĩa ndakinya, riũa rĩtikĩambĩtie gũgĩcangarara kana gũgĩakana, kĩoguo kwĩna karugarĩ, tũtingĩkiuga kwĩna heho. Ngwĩhoka ona kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ, gũkĩrĩ na karugarĩ, gũtikĩrĩ na heho. Na kũrĩa gũkĩrĩ na heho kana kũrĩa kũrakiura, arĩa marĩ nanja wa matũra marĩa marigicĩirie Central Province, maybe arĩa marĩ mĩena ĩrĩkũ ĩrĩa northern, nĩkuo kwĩ heho mũno. Alright, in the uplands areas, alright, ngwĩhoka nĩ mũreiga na indo cia rugarĩ. Alright, na arĩa makĩ mabũrũri ma nanja, ona inyuĩ ngakĩmũgeithia inyuothe. Ngwĩhoka mũrĩ ega na ngwĩhoka Ngai wamwe nĩ amũmenyereire inyuothe. Nĩ rũcinĩ rwega rũngĩ rwega Ngai mwene hinya wothe atũkinyanĩria tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ciendete thaa 4 na ndagĩka 3. Tũgatĩĩa Ngai na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa maya, mahinda maya arĩkia gũtũkinyanĩria. Alright, karibu sana kũrĩa guothe ũrakĩnyamũkĩra ũrĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Ũrĩ mũthuri, mũtumia, ciana, anake na airĩtu, nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya ndiĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũtiĩkaga ũndũ ũngĩ oro to ũguo tũkĩandĩkirwo thĩinĩ wa title-inĩ ya show ĩno, gũthathaiya Ngai. Na makĩria tũgathiĩ kũrĩa kũriku, nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake, tũgathoma kiugo kĩa Ngai na tũkarutana maingĩ megiĩ gũthathaiya na ma, nĩ tondũ ũthathaiya ũyũ nĩguo twĩtĩirwo ihinda rĩrĩ. Nĩ tondũ Johana 4 oro kwambĩrĩria 23, 24, maandĩko marĩa matũtongoragia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno maratwĩra wega atĩ ihinda ti rĩngĩ, ihinda nĩ rĩrĩ tũthathaiye kĩrĩa tũramenya. Na nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega, nĩ eguũragia thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake. Kiugo, rĩrĩa tũrathoma kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ eguũragia nĩguo tũkahota gũthathaiya kĩrĩa tũramenya, nĩ tondũ we nĩwe nĩ wa ma, ningĩ nĩwe Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩrotĩo rĩu orona tene na tene. Twaranagĩria niĩ nawe kũhĩtũkĩra oro mũtambo witũ wa Facebook. Account itũ nĩ Theophilus TV stroke Church mwena ũrĩa wa Facebook. Hau nĩho ũgĩtigaga ndũmĩrĩri yaku ya gũkĩnjĩra ũkĩrĩ tuned. Kana ya gũkĩnjĩra atĩa? Ya gũkĩnjĩra ũkĩrĩ present. Alright, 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 ũkĩrĩ present. Mary Size nĩwe ndĩraririkana ndatingaga kiuga na thutha gũkorwo present. Alright, asante sana. Na arĩa othe magĩtĩkanagĩria kiugo kĩa Ngai tũgakiuga amen, asanteni sana. Ũguo noguo tũgũthiĩ na mbere ono nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ wakinya mwena ũrĩa wa Facebook, ndĩ ihinda nĩ tondũ hau noho tũngĩaranĩria niĩ nawe, noho ingĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Ndũkeyũrie nĩ kũrĩ andũ makoragwo maikarĩte handũ atĩ kando nĩo matũmaga ndũmĩrĩri ciao, atĩ kana andũ ũrĩa ũiguaga Sanfil Gachie, Mary Size au John Ngugi au Kate Wanji, no nĩwe ũranyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtigaga ndũmĩrĩri yaku mwena ũrĩa wa Facebook, ũgakĩamũkanĩria, ũgeka atĩa? Ũkamũkĩria kiugo kĩa Ngai, ũgakiuga amina. Makĩria twamũthathaiya na njĩra ya mahoya, ũkauga amina mwena ũrĩa wa Facebook. Alright, roho ũgakĩnjĩra nĩ tũnyitane roho nayo ũgatũrehera ũguũrio wa kiugo gĩaku ũngĩona kandahĩtithie, nĩgetha tũtikanahĩtithie kamwe kaya thĩinĩ wa kiugo-inĩ, onayo ũgakĩhe kĩ the correct quotation. Be very keen not only to learn but also to gũkorwo ũgĩ participate thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ ndekũreka tuĩke atĩa? Tũhĩtithie o kamwe ga gaka, nĩ tondũ Ngai atũigĩte haha. Ngai akinyanĩirie Theophilus TV arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa andũ ake, na ũguo nowe tũkwĩhoka roho wake mũtheru, nĩ tondũ nĩwe mwarimũ ũrĩa wa ma, nĩwe ũtũthomithagia kiugo kĩrĩa kĩa ma, nowe wiki tũkwĩhoka na nĩgetha akorwo agĩtũthomithia. Karibu sana oro rĩngĩ arĩa maratũmĩkĩra mĩena ĩrĩa ya Facebook, karibuni sana mwena wa na mwena wa YouTube, karibuni sana ona ũkĩrĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Asante sana tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo na nyĩmbo cia gũthathaiya mwanya mwanya. Oroho nĩ ũgũkĩrathimwo na nyĩmbo arĩa maratũmĩkĩra mwena wa YouTube na mwena wa Facebook, ona nĩ ũkũrathimwo mũno nĩ nyĩmbo cia gũthathaiya cia Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Alright, karibuni sana. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtĩkanĩria ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Alright, tondũ nĩ ngũririkanagia na ngehoka atĩ nĩ kwega ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgama ũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho, na we gũtagĩrĩte ngũririkanagia atĩ hold on mwena wa Ngai, nĩ tondũ ona worĩra kũu kũngĩ njohi-inĩ kana kĩ-inĩ kana ikeno-inĩ citarĩ atĩa, gũtirĩ na solution yaku. Solution yaku no Ngai, nĩ tondũ nĩwe thayũ witũ. What the Holy Spirit produces is what it is everything that everyone desires: gĩkeno, thayũ, faithfulness thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, righteousness. Maũndũ macio mothe nomo twĩriragĩria na tũtingĩmona mũhuro wario by being conformed to the worldly things, no tũngĩmona tũngĩ hold on oro mwena wa Ngai. Ũrĩ mũthuri, mũtumia ũrona kakũritũhire mũno kana kagũtarathiĩ wega, nĩ gũkwagĩra in the mighty name of Jesus. Thiĩ na mbere na kwĩhoka rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩ ũhoti. Reke tũnyitanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũcokerie Ngai ngatho, roho tũmũthathaie na kũmũmenyithia mabataro maitũ. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twagũkumia, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, we Ngai mwene hinya wothe, o we watũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku, Ngai, twakorwo tũrĩ muoyo ona twakorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai, tũtingiuga nĩ kũrĩ ũngĩ ũtũrorete we orotiga we Ngai mwene hinya wothe, aratiga we mĩhũmũ yaku noyo ĩratũthamakĩra gatũrũme ka ũthingu. Ũtigangĩrĩ we tũtingĩgĩtũraga, tũtingĩrĩ kĩene, no ĩndĩ tha ciaku na ũtugi waku, Ngai, nĩ citũrorete na wega waku nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ, na nĩkĩo ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra rĩu ona tene na tene. You are God, your name is God, your name is Yahweh, because you live forever. Na nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũũraga rĩu ona tene na tene, no ũngĩ wa gũkĩhokwo oro tiga we gatũrũme ka ũthingu, no ũngĩ tũngĩnyitĩrĩra oro tiga we ũtũũraga tene na tene, no ũngĩ tũngĩkĩnyitĩrĩra oro tiga we ũtũroraga na ũgatũgitĩra gatũrũme karĩ riri. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumengemea on your side, Abba Father, to honor you, to glorify your holy name and to respect you because you are God. Thank you for being so faithful this morning. Indeed, you have been a good God. Indeed, you have watched over us, oh God. You have watched our families, oh God. You have watched our homes, oh God. Aciari aitũ, Ngai, nĩ ũmarorete. Family citũ na ciana citũ, Ngai, nĩ ũcirorete. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we watwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai, watũkinyanĩria mũthenya ũngĩ. Mathaa na mahinda ciothe nĩ ciaku, Ngai, ĩndĩ nĩ watũnengereria mũthenya ũyũ, mũthenya wa gatano. Ngai, cihandĩte thaa 4 nginya ikĩhande thaa 6. Ngai, watwĩrekera na watwĩra, Ngai, tũkorwo tũgĩgũthathaiya na ma, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Tiri ũndũ ũngĩ tũkwenda gwĩka gatũrũme orotiga gũkwambararia mũno, gũgũkumia mũno na gũgũtĩithia, nĩ tondũ wĩtagwo God. We want to exalt you above our families, oh God, above our jobs, above anything. everything that may seem so important to humankind, Abba Father, Ngai tũkwenda gũkwambararia igũrũ rĩa ciothe nĩ tondũ we wĩ makĩria wa kĩrĩa gĩothe tũngĩona kĩrĩ gĩa bata kana kĩrĩ kĩega. Ũroambarario mũno nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, owe mutukinyaniria mahinda maya na mathaa maya. Nikio twahoya ni tondu thakame ya Jesu Kristo iri na hinya, twahoya gutherio meciria maitu, tunwa twitu, ona ke moko maitu Ngai, nigetha tukiaria ciaku Ngai, tondu kiugo giaku ni githeru Ngai, kirotuika gia guthamakira ngoro citu Ngai, na kirotuika gia kwananga kiu kigiragiriria kiugo giaku gituthamakire rucini rwa mothe uria wothe tumbũrĩte Jesu Kristo muhonokia wake. Twaria kiugo giaku ni tondu nikio kiri na hinya, na kiugo giaku nikio kihonokanagia. May you save those who are not saved, Abba Father. May salvation be their gift this morning, O God. Nĩ twaria ũhonokio waku igũrũ rĩa andũ aku, nĩgetha makumenye Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ ũrĩ wa ma. Rũcinĩ rwa mũthĩ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na hinya wa gũtheria na kwananga kĩrĩa gĩtaragũteithia na kĩrĩa gĩtarakũgocithia. Nĩkĩo twahoya na twarĩrĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo rũcinĩ rwa mũthĩ, ũrotuĩka wa gũtwamũra Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũteithia, nĩ tondũ wĩ ũrĩ wa ma. Ũrotũũra ũgocagwo, ũrotũũra ũtĩagwo rĩu orona tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. Ũrotũũra ũtĩagwo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ũrotũũra ũnenehete nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, o we nĩwe Ngai na gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. Mũthamaki wa thayũ, mũtũkinyanĩria wa wega wake, nĩwe twatĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twagocithia, o we watũkinyanĩria thĩinĩ wa Theophilus TV na watwĩhokera aya marĩ tuned in, Abba Father, getha matuĩke a kwamũkĩra kiugo gĩaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kĩũria na kĩrĩa ũtũharĩrĩirie, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thamakĩra ndungata ciaku Ngai, kiugo gĩaku kĩromathamakĩra gatũrũme karĩ riri. Arĩa marona kakũritũhire mũno Ngai, arĩa marona kakwĩhire mũno Ngai, arĩa marona kaũikarire mũno Ngai, nĩ tondũ ndũceragĩrwo Ngai, ũkagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai tũteithie gũgweterera, Ngai tũteithie gũkwĩhoka thĩinĩ wa wetereri-inĩ witũ, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, ndũcenjagia, wĩtagwo Ngai. Na thutha wa Isiraeli gũgũtũra bũrũri-inĩ wa ũkombo, God, you came to save them. Ĩgatũrũmio na mũndũ na Isiraeli ũkorwo maremetwo nĩ gũgwathĩkĩra gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ mehia nĩ mamahotaga, na watũmire mũrũguo Jesu Kristo na nĩgetha ũkĩanange mehia. Gĩkĩ kĩagiragĩrĩria mũndũ kũgĩa na ngwatanĩro nawe. We ũrĩ wa gũtĩo, ũrĩ wa kũgocwo, we watũmire mũrũguo Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wiki nowe tũngĩhoka, nĩ tondũ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ twagũtĩa, we watũmire mũrũguo Jesu Kristo, o we ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgatũrora Ngai, nĩwe twatĩa, we watũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũtũrorete, na nĩ tondũ ũrĩ Ngai ndũrĩ ũrathenga mwena witũ. Nĩwe twatĩa na nĩwe twagoca. Thiĩ na mbere na gũtũthamakĩra, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Thayũ gatũrũme karĩ riri, hũthĩra ũta ũrĩa ũngĩenda, na ndenyihia mũno nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũndũ ndũgamĩtie haha oro ũguo gatũrũme, ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Thamaka, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndagũtĩa ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai, owe wakĩambĩrĩirie, owe watuĩkire wa implement, Abba Father, nĩwe twatĩa na twagoca. Thank you nĩ ũndũ wa management ĩno, thank you nĩ ũndũ wa our directors, Abba Father. We commit them into your hands, Abba Father. Ngai, nĩ meciria mao, merirĩria mao, gatũrũme karĩ rĩrĩ mathamakĩre, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Management of Theophilus TV gatũrũme, ũrona ũtũmahitha thakame-inĩ ya gatũrũme. Thiĩ na mbere na kũmaiyũria wega waku na ũtugi waku. All the colleagues arĩa othe tũrutithanagia no wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ, thamaka, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, wĩtagwo Ngai. We wonaga ngoro cia andũ aku, ũrotĩka na ũroambarario mũno, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũrotũra ũgocagwo rĩu ona tene na tene. Gũtirĩ ũngĩ wa gwĩtigĩrwo, gũtirĩ ũngĩ wa kwĩnyihĩrio, ũrotiga we Ngai mũtũũra muoyo. Ndagũtĩa, ndakũgoca na ndakwambararia na ndagũkumia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngũtũra ngũkumĩtie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa televisheni-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai on Pang, thĩinĩ wa matũra ma Nairobi, Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie Kajiado, marĩa makuhĩrĩirie Nairobi nĩmo Kajiado, matũra marĩa marigicĩirie Kiambu nĩ Machakos na Murang'a. No ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pang. Alright, na wanyu mũratwamũkĩra mwena ũrĩa wa Facebook, asanteni sana. Nĩ ndakĩona Viji Zaka ũgakĩnjĩra wĩ tuned mũno kuma mwena wa Nairobi, asanti sana. Charles Rawanga, asanti sana kuma Nyamira County, nĩ ngatho. Eric Mwangi, nimefika pia, asante sana Eric na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya DNA thiku cia gũthathaiya Ngai. Ngakiona Paul Mwangi all the way from Kiambu Rwaka, arona yokire tuned mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgakiuga amen tũgĩthathaiya Ngai, asanti sana. Sanfil Gashie oro kuma mwena ũrĩa wa Qatar, asanti sana, nĩ ngatho inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe nani. Irene and Davis, asanteni sana, nĩ ngatho. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya DNA thiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday oro nginya muthenya wa Friday. Tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ kĩa mbere ũrakorwo ũkĩamũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na mũthenya ũmũthĩ ũramũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho. No ririkane mwaka wa 2020 kwarĩ kũritũ, kwarĩ gũtiathiĩte wega, ona gũtiarĩ kwega, hatirĩ andũ a Kristiano magomanaga magathathaiya marĩ hamwe, ona kana biacara nacio citiarĩ njega. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgama tũcokerie Ngai ngatho na njĩra ya kũmũthathaiya na kũmũcokeria ngatho. Kiugo mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano, tũrĩ thĩinĩ wa gatano ga gũcokeria Ngai ngatho. A thankful Friday, nĩguo gatano ga gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũkũnyitanĩra na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ indeed nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ngatho biũ thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũndũ wa bata mũno ũrĩa tũgũkorwo ĩrĩ theme itũ mũthenya wa ũmũthĩ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ kĩa mbere, tondũ kĩa ndathanya nginya kĩhande thanya na nuthu, tũkorwo tũkĩamũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Noguo tũgũthiĩ na mbere, tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rwa mũini wĩtagwo Royce Kim, nĩ thengio. Nĩgetha kĩhande thaa inya na nuthu nginya thaa ithano tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Royce Kim, nĩ thengio. Ngwĩhoka nĩ rũgũkũrathima. Etagwo Royce Kim ena itũmi 10,000 cia gũkiuga nĩ thengiũ. Ũrĩ na gĩtũmi onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa kuga nĩ thengiũ kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ atũmĩte kiugo gĩkĩ kĩega kĩa Ngai mwene hinya wothe, sorry, gĩa gũgũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa ũngĩthathaiya Ngai nama gĩgũkinyĩre. Amen. Ũrĩ na a lot of reasons, ũrĩ na itũmi nyingĩ mũno cia gũcokeria Ngai ngatho. Alright, ona ndĩkĩrĩ na itũmi nyingĩ, no mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkuona gĩtũmi kĩmwe na gĩa bata mũno na kĩa goro mũno Ngai mwene hinya wothe egũtũma tũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩa Ngai na njĩra ya kũmwĩra thank you God because of your word. Ndikana nĩ ũrĩ waikara thĩ ũguo ũgeciria harĩ ũhoro wa harĩa ũthomaga kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa ũrĩa harĩa wamũkagĩra kiugo kĩa Ngai even before you receive it on the screen. Nĩ ũrĩ waikara oro ũguo ũgeciria harĩa the source of the word of God. Tondũ no njuke when you have mastered this certain Bible verse ndĩmĩrekererie kũrĩ we, no nĩ ũrĩ weciria hau tũrutaga kiugo kĩu gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maandĩko kana nĩ ũndũ wa Bibilia kana nĩ ũndũ wa Ngai kwĩguũria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake na agĩtũtigĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩtũtongoragie as an assurance, because this is the word of God. I was thinking yũngĩkorwo twagĩtigirwo oro ũguo, yũngĩkorwo arĩa marĩ kuo tene, arĩa marĩ kuo, the followers of Jesus Christ, acio marĩ kuo magĩtigĩra acio angĩ ndũmĩrĩri, matigĩre acio angĩ ndũmĩrĩri, kũngĩakinyire handũ na the message ĩkorwo ĩkĩ ĩ distorted, na mũndũ nĩ angĩeyumĩririe na ũndũ wake, na ũyũ ũngĩ eyumĩrie na ũndũ wake. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũndũ mũna kana gĩkundi kĩna atwĩre Ngai arauga ũũ kana maandĩko marauga ũũ. Mũthenya wa ũmũthĩ we have this word, na ngona kiugo kĩa Ngai kĩandĩkirwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru mũno. Not only nĩ kĩandĩkirwo nĩ andũ, kĩandĩkirwo nĩ andũ who had the revelation of God, who are inspired by the Holy Spirit, but even it was written by Moses. Ririkana Musa nĩ andĩkaga ũhoro wa Ngai ũrĩa mwaragĩria thĩinĩ wa gĩkũnjo-inĩ kana in the tablet, nĩ andĩkaga na ciugo ici nocio ciothe cia combinirwo together to get the whole Bible kana to get the whole kĩrĩkanĩro kĩrĩ gĩothe. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũthomaga gĩkoragwo na how many? 66 chapters. Gĩkoragwo kĩgayanĩtio kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩo the OT, kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩkĩo the New T, the New Testament. Na nĩ tu na kuma tene ona mathukuru-inĩ tũrĩ anini kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo introducagwo to the children, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kiugo gitũ kĩrĩa gĩtũtongoragia tũrĩ akristiano, nakĩo kĩagĩrĩire gũtongoria andũ othe nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. So we are grateful for the Bible. And what is the Bible? The Bible is the word of God, and the word of God is God himself. John, the Bible says, in the beginning there was the Word, and the Word was with, and the Word was God. Ngai we niwe kiugo gĩkĩ na niwe tũthomaga kuma Bibilia-inĩ kana kuma Bible-inĩ. So we are grateful for the Bible. You know, the Old Testament, mũthĩ tũkorwo tũkĩgĩa o ũtaũku wa kiugo gĩkĩ o kwa njĩra ĩtarĩ ndikĩru mũno, na ngwĩhoka nĩ mũkũrathimwo na gũkorwo na ngwĩhoka nĩ ũkorwo na gĩtũmi gĩa kũrũgamaga ũgathathaiya Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩake. Alright, tũkĩambĩrĩria kiugo gĩkĩ nĩgetha yũke ĩtwo the Bible kana yũke ĩtwo Bibilia, yakĩambĩrĩirie in the Old Testament, where it covers the human history from creation until 400 BC ama until before Christ, mĩaka ta 400. Ĩkoragwo kana Bibilia ĩkoragwo ĩkĩambĩrĩria ĩkĩarĩrĩria in the Old Testament, nĩmo mabuku marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Maũndũ maya mothe yaragĩrĩria oro kuma Ngai kũmba kwa mũndũ nginya mũndũ gũthiĩ na mbere na wĩkĩre-inĩ wake wa maũndũ, ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa the human history kana ũhoro wa mũndũ. We wĩ Kamau, niĩ ndĩ nĩ tondũ o ĩkĩambĩrĩria nĩ tũmenyithagia wega ũrĩa Ngai ombire mũndũ agĩkĩmũ place in a Garden of Eden. No taguo mũndũ aciarwo aneneha athiaga ũmatho-inĩ, koguo Ngai akĩiga andũ kĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ. wa Eden, ĩrarĩria ũhoro wa human history. Nĩ tũkuona andũ arĩa marĩ a mbere gũcoka gũcokeria Ngai ngatho, noho marakĩyumĩria oro harĩa kĩambĩrĩria, the sons of Adam, the son of Adam and Eve. We see Cain and Abel, we see them bringing their appreciation kũrĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ mamenyete kĩrĩa Jehova Ngai aheaga mũndũ. Nĩ harĩ na bata gũcokia ngatho, nĩ harĩ na bata ũgĩtĩe, wagĩtĩa kũmanania nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩragũteithia rĩ, na nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩ na kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku rĩ. Adam, who, Cain and Abel maikorwo mamenyete atĩ thĩinĩ wa ũrĩithi-inĩ wao ona thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wao, maikorwo mamenyete nĩ Ngai watũmĩte magĩe na kĩ na mĩgũnda, watũmĩte mbũri ciao igaciarana, makĩmenya nĩ Ngai. No nĩ harĩ ũrĩa mathire kũrĩ Jehova Ngai kũmũcokeria ngatho, na tũkuona kĩũria kĩamũkĩrirwo na kĩrĩa kĩũria kĩaregire kĩ nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Nĩ harĩ na bata, how do you believe God? Hĩndĩ ũramũcokeria ngatho ũmwĩtĩkĩtie atĩa, ũkamenya atĩ ũrĩa kũrũmbũyagia, ũrĩa kwendete. Do you have the fullness of God in believing in him atĩ nĩwe wakaga igũrũ rĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Do you have the 100% assurance that were it not for God niĩ ndingĩrĩ ũrĩa ndĩ? Kana ũkorwo ũkoragwo wĩ mũndũ wa not so much, ndũrĩ full, you are not full, neither are you have, ũkoragwo ũkĩegemea mĩena yothe, wonaga karĩ o kĩũndũ kĩra happen, wonaga karĩ o kĩmiujiza kĩmiracle kĩra happen thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. No, them who have faith, them who believe in God, they have the assurance of who God is. They know God, mamenyete Ngai. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa maramũcokeria ngatho, matithiaga mĩtũngi yao kana marĩ ngoro ciao cirĩ gĩtingia, mathiaga in full assurance, in fullness that this has been God. Ũyũ akoretwo arĩ Ngai, ti mũnyaka, it's not by luck, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciũthi ingĩ ithakagwo ũkamenya, ona nĩ kũrĩ ciũthi tũthakaga nyũmba. Maybe mũrathaka na kana gaku gagekĩra kĩndũ gĩkombe-inĩ, maybe you say nĩ hahe na object thĩinĩ wa kĩndũ-inĩ kĩu, and when you just ona games icio ũgĩthaka ndũkoragwo wĩna faith yothe, ũkoragwo tu ũkĩguess. But them who believe in God, but them who know God, who God is, them who have received the word of God, this is the Bible, matithiaga na guessing, matithiaga matarĩ full aware of who has done for them this, mathiaga marĩ so much aware atĩ nĩ Ngai, every step nĩ Ngai thĩinĩ wa thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yao, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, biacara-inĩ ciao kana mawĩra-inĩ mao, ona thĩinĩ wa karia-inĩ ciao. Mũndũ ũracokia ngatho athiaga amenyete that it is God, not by guessing, because when you're giving back to God, ũracokeria Ngai ngatho, we onaga nginya meciria maku, we onaga kĩrĩa ũrethugundĩra ũkũmũhe Ngai, onaga gĩkĩ ũramwĩthugundĩra ũramũhe nĩgetha ũkomborwo kana wĩkwo deliverance ũndũ mũna, kana ũramũhe kĩndũ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ waga gwa gũtwara, kana ũramũhe kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ. Ngai ndamũkagĩra gĩkĩ ũrarehe, Ngai amũkagĩra rĩciria rĩaku ũramũrehera kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ, nĩ tondũ Ngai ti kĩ, Ngai ti ta dustbin ĩrĩa ĩikagio kĩndũ ĩgacoka ningĩ ĩgathambio, ĩgacoka ningĩ ĩgaikio takataka, you know, ona ndĩmenyekanaga nĩkĩ ĩikagio kana wĩra wayo nĩkĩ yagĩrĩire kũhold. Amen. God is ever a holy God, God is ever mighty, na twagĩrĩire gũthiĩ mbere yake tũrĩ na wĩtĩkio, in full awareness that he is God. Nĩkĩo the Old Testament ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ, the human history, ũhoro wa mũtũrĩre waku. Nĩkĩo yambagĩrĩria na ũhoro ũcio wa Cain and Abel wa gũcokia ngatho, ĩkambĩrĩria na ũhoro wa Adam wa wathĩki, ũhoro wa Ngai, kĩndũ gĩake Ngai nĩ akĩgitagĩra mũno. Alright, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa Exodus ĩgatũmenyithia no ũkorwo ũrĩ ũkombo-inĩ, no ũkorwo wĩ kũndũ kwĩ ruo, kana no ũkorwo ũtũraga kũndũ wohetwo, no ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinyanagĩra agatuohora, agatu set free, o ta ũrĩa agĩkũrire ciana cia Isiraeli from Exodus. Tũgĩthiĩ na mbere those first row books, ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa Isiraeli makiumagara Ona magĩtarwo in numbers, magĩtarwo o tũrĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ tũtaragwo census after every 10 years, nĩ cithiaga na mbere. That is the human history. In Leviticus ĩgatũmenyithia wega na kĩ na openness and so direct, ĩgatwĩra how we should stay, how we should live, ũrĩa twagĩrĩire gũikara. Nokorwo nĩ ũkwenda kũmenya, Numbers nĩ aragia ũhoro mũno wake wa governing. Waingĩra thĩinĩ wa Leviticus ĩgatwarĩrĩria ũhoro wake wa relationship of man with God, ũrĩa Ngai arenda tũikare, nginya kĩrĩa arenda tũrĩe, nginya kĩrĩa arenda tũnyue, nginya ũrĩa arenda twĩhumbe, nginya ũrĩa arenda twenje njuĩrĩ ciitũ, nginya ũrĩa ndenda mĩĩrĩ itũ ĩikare ĩtariĩ. Amen. Ĩgakorwo ĩgĩtwarĩrĩria ũhoro wa human history, ũrĩa mũndũ agĩrĩire, nĩ tondũ Ngai nĩ amenyete mũndũ nĩ agakorwo arĩ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa kwa ihinda rĩna, kwa gĩtĩna kĩna. During that time Ngai atũhete tũkorwo tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ kũrĩ na ũrĩa tũ instructaga nĩgetha tũgĩikare. Ĩgatũmenyithia wega ũgĩthiĩ na mbere gũthoma, ũkĩingĩra in the book of thĩinĩ wa ibuku rĩa ngorwo ngĩcibuatanĩrithia uma Genesis ũkaingĩra Exodus, waingĩra Leviticus nĩ tũkĩrĩ numbers about governing, Deuteronomy and ũkaingĩra thĩinĩ wa Joshua. Nĩ ũyũ nake Ngai nĩ ahũthagĩra ama Ngai nĩ atũmaga kĩ gũkorwo kwĩna arĩa marĩ wathani-inĩ. Wathani nĩ ũtiganagĩrwo, kana Ngai nĩ ambararagĩria arĩa no mekũingĩra wathani-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra hau. You get the full understanding of God that thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ twathĩtwo nĩ His Excellency the President Uhuru Kenyatta kwa mĩaka 10. Nĩ rĩu nĩ ihinda rĩake, nĩ tondũ watho ũkĩrĩ kuo tũrĩa warĩ thĩinĩ wa Numbers, watho ũkĩrĩ kuo nginya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa gũkĩehera, Ngai eyambararĩrie kĩ mũthamaki ũngĩ ũrĩa ũkũ-govern our country. No taguo the book of Joshua ĩkoragwo ĩkĩambĩrĩria na gũtũmenyithia. Amen. Na Ngai ecagũragĩra ũrĩa kwenda, nĩ tondũ nĩwe mwĩkĩraga hinya na ũhoti. Alright, ĩgakĩingĩrĩra thĩinĩ wa Judges, onayo ĩgakĩingĩra thĩinĩ wa governing kana thĩinĩ wa wathani-inĩ. Alright, ĩkaingĩrĩra thĩinĩ wa Ruth, ĩkambia kũrehe more interesting human history ya maũndũ marĩa ma kawaida, atĩ nĩ nyumaga bũrũri-inĩ wa Kenya ngathiĩ gũcario matho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũngĩ wa kĩ maybe ta tarĩa makorwo mabũrũri ma nanja, kina San Felicia, kina Kate Wanjera, makorwo mabũrũri ma Asia. Alright, mathiĩte gũcaria ũboco. No ho ĩgatũmenyithia wega atĩrĩrĩ, no ũthiĩ na kwage kwagĩrĩra, no ĩndĩ Ngai ndanagũtiganĩria, anenda kwĩgocithia nawe. Na no ũthiĩ kwagĩrĩre makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joseph athire kũ athire Egypt, na githĩ gũtiagĩrĩire nginya andũ ao magĩũka makĩgwatĩra gĩa kũrĩa? No kwagĩrĩre, ĩndĩ at the same time no ũthiĩ no ũcoke ũtarĩ na kĩndũ, tondũ thĩinĩ wa the book of Ruth nĩ yaragĩrĩria ũhoro wa Naomi akiuma kwao agĩthiĩ Moabi, no ĩndĩ agĩcoka ndarĩ kĩndũ ona kĩ. He was a, she was a very kana arĩ mũtumia ũtatigarĩte ona kĩ. Ciana ciake igĩkuĩra thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri ũcio wa ũgeni. Ona mũthuri wake rĩrĩa acokire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake, Ngai nĩ amũririkanire. Amen. Ĩgatũtarĩria ũhoro wa human, ũhoro wa mĩtũrĩre itũ oro wega. Tukĩingĩra thĩinĩ wa First Samuel na Second Samuel, onayo ĩkoragwo a very interesting book kana ibuku oro rĩega mũno, nĩ tondũ nĩ tũmenyithagia wega ũrĩa Ngai arũagĩrĩra andũ ake, ũrĩa Ngai na ũrĩa Ngai eyambaragĩra. Ĩkĩambĩrĩria, actually ĩkĩambĩrĩria First Samuel nĩho tũheagwo rũgano rwao rwa Hana na Penina, ũrĩa Penina atũraga anyũrũragia Hana, o ta ũrĩa tũtũraga mũhuro wa riũa. Tũtingĩendeka nĩ andũ othe, andũ othe. Mũndũ no ekuonaga kĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega atĩ mũndũ no ekuona kĩ kameni thĩinĩ waku, na agakorwo Penina nĩwe ũcio wonaga kameni thĩinĩ wa Hana, agagĩtũra mũnyũrũragia, agagĩtũra ekaga atĩa. Alright, no ĩndĩ ĩgatũmenyithia wega atĩrĩrĩ, Ngai ndakoragwo akomete, Ngai ndakoragwo ariganĩirwo, no ihinda na ihinda rĩgakinyanĩra Ngai akĩgocithia. Hana agĩkira oro ũguo, Ngai akĩmũririkana na kana ga kahĩĩ, nĩko Samueli, nĩko gatũmire ibuku rĩrĩ rĩtwo both First and Second Samuel, rĩtwo Samuel, and it's very long. Ĩgakorwo Samuel nĩwe the main character kana nĩwe the main In this book of Samuel nĩ tondũ nĩ akũrire, Ngai nĩ athurĩire athamaki angĩ, kana nĩwe Eli ũrĩa wathamakaga, kana nĩwe warĩ the high priest in his temple, and his son arĩa marĩ maybe ma inherit his priesthood nĩ marĩte. Nĩthikagĩrĩria Bishop John Githiri rĩmwe agatwĩra nĩ kũrĩa ihe ici, nĩ kũrĩa ciarĩte wega ikahũna. Nĩ mũndũ arĩa hũna ndayahũna ĩriganagĩrwo nĩ maũndũ mangĩ mothe. Kĩguo nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ mangĩ mothe, tondũ kĩngĩ githĩ matiakĩhũnĩte, githĩ matiagĩikaraga wega kĩgongona-inĩ, githĩ andũ makĩrehe magetha marĩa mega, the best magetha marĩ kanitha, githĩ ticio ici hĩ cia Eli ciarĩaga ikaiguo wega. Kĩguo matiamenyete ũndũ ũngĩ, nĩkĩo Ngai ndamahũthĩrire. Kĩguo akĩrĩizĩra Samuel nĩgetha atuĩke the priest, kana nĩgetha athiĩ na mbere na gũtongoria andũ a Ngai, nĩ tondũ these sons mambĩtie gwĩka maũndũ ma gwĩkenia mĩĩrĩ yao, maũndũ mataragocithia Ngai. Kĩguo nĩ harĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa warĩa wahũna, tũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgĩka. Rĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire, eat the portion that is right. Ĩkoragwo ĩgĩtũmenyithia wega, even kũrĩa gwitũ, kũnyua gwitũ, kũ receive gift. First Samuel na roho ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkuona Samuel mambia gũkĩingĩra nginya mbara-inĩ, no hĩra akĩambia kwĩyumĩria nginya ũhoro wa Daudi, ĩgakorwo Ngai nĩ arũaga na arĩa, Ngai nĩ arũagĩra arĩa marĩ ake. Alright, amen. Ndikane gũkorwo ngĩkĩma hey, nĩ maingĩ mũno. The history books nĩho ĩrakĩingĩra after those, the first five nĩcio cigĩtagwo the law book. Ona ciakĩingĩra to the historical books, onacio the history of the Israel, ona ĩkĩaragĩrĩria ũhoro wa human history, amen. Ĩgakĩingĩra nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa the prophet, arĩa Ngai no ambirie kũhũthĩra nĩgetha makinyĩrie ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ao. Ĩkaingĩra to the Psalms, ũhoro wa gũtĩithia Ngai, ũhoro wa kũgoca Ngai. Alright, gĩtambe tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo hau ũhoro wa kĩ wa the Bible, tondũ we are grateful because of the Bible. We are so so much grateful, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩho tũkĩrĩ. Okorwo nĩ hĩndĩ waranyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩnĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai, na tũrakorwo tũgĩchambua oro hanini about kĩrĩkanĩro, nĩyo the Bible. Ũkĩingĩra the first five books wa yandĩkirwo mũno nĩ Musa. Alright, New Testament ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria, New Testament, the New T, kana nĩ mabuku marĩa make maragĩrĩria ũhoro wa mũtũrĩre wa Jesu Kristo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. The gospel, the gospel, that is the Gospel of Matthew, the Gospel of Mark, the Gospel of John and Luke, ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ wa mũtũrĩre wa Jesu Kristo mũhuro ũyũ wa riũa, atĩ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ atũrĩte gũkũ thĩ, tondũ rĩtwa rĩake rĩrĩ hinya-rĩ, nĩ ekaga magegania, nĩ ekire magegania, nĩ ekaga maũndũ maingĩ na mega, na okĩte arĩ complete. Tũthomaga as complete man, as complete God, na gũtirĩ kĩndũ kĩamũgayũkanirie kuma wega-inĩ wa Ngai. So we get to emulate the life of Jesus and we get to desire to live this life of Jesus. Nikio the book of gospel, nikio the gospel books, nĩmo mabuku mau, nĩrĩo the four chapters, Mark, Matthew, Mark, Luke and John, nikio ciandĩkirwo nigetha tuone mũtũrĩre wa Jesu Kristo mũhoro wario, nigetha twĩrire tu tukorwo tũgĩka atĩa, tũkĩ adapt to that life because it's a good life. The New Testament also has the epistles, nĩmo mabuku marĩa mandĩkirwo nĩ Apostle Paul, most of them, about 13, nĩmo mandĩkirwo nĩ Apostle Paul kũrĩ makanitha mwanya mwanya, kana kũrĩ andũ arĩa ma converted to Christianity, kana kũrĩ andũ arĩa marũmĩrĩire mũtũrĩre wa Kristo Jesu, kũrĩ andũ arĩa mendaga gũikara mũtũrĩre ta wa Kristo, nĩo mandĩkagĩrwo mabuku maya. Na no mona ithuĩ tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ makanitha, nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, matiandĩkĩirwo tu kũrĩ makanitha ma Efeso kana makanitha ma Korinthi. Mũthenya ũmũthĩ nĩ niĩ nawe tũthomaga kiugo gĩkĩ na gĩgatũguna mũno makĩria. And we have the last book, that is the Revelation. It was written by Apostle John by the end of the first century AD. Na ibuku rĩrĩ nĩ rĩandĩkirwo nĩ Johana arĩ na ũguũrio wa Ngai, atwarĩtwo Na ibuku rĩrĩ nĩ rĩandĩkirwo titĩrũmaka rititĩkĩge atĩa rĩtũmakagia, nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ mamakaga kana makona ibuku rĩu nĩ rĩa kũrigĩrĩria, rĩu wathoma rĩu nĩ wathira. But it's a very powerful book. Njũkĩte kũrĩthoma na ngoka kũmenya atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kwambĩrĩria Genesis ĩgathiĩ na mbere thĩinĩ wa mabuku-inĩ mothe, the idea of God was that we may know him, that nĩwe ũkontrolaga maũndũ mothe, nĩwe ũthamakagĩra maũndũ mothe, nĩ tondũ etagwo Ngai, nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ Ngai. Kiugo rĩ, maandĩko maya mothe nĩ mandĩkĩtwo nĩgetha tũmũtĩe twĩna wĩtĩkio, twĩna kĩrĩa tũĩ, twĩna ũrĩa tũĩ, tũkĩmũthathaiya not as empty debes but with people who have no guorio wa Ngai. No na nĩkĩo Revelation ĩkĩambĩrĩria ĩtũmenyithagia kĩ ũhoro wa the heavens throne, kana ĩtũmenyithagia ũhoro ũrĩa wa ũrĩa ũguũrio wa ũrĩa Ngai atariĩ, ĩgatũmenyithia atĩ araika ngiri na ngiri nĩ marathathaiya Gatũrũme, ĩgatũmenyithia athuri 24 nĩ marathathaiya Gatũrũme. Ũngĩkorwo nĩ maramũthathaiya rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũmũmenyete ũũ rĩ, ithuĩ eguũrĩtie kũrĩ ithuĩ kwambĩrĩria Genesis nginya oraita githĩ ona ithuĩ tũtiagĩrĩire kũmwĩnyihĩria, gũka kũrĩ we, kũmũcokeria ngatho na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩwe Ngai? Githĩ tũtikĩrĩ na gĩtũmi? Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Thĩinĩ wa maandĩko-inĩ hatirĩ kiugo ona kĩmwe gĩtarĩ gĩa gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ witũ, kana thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tũkuona the important bata warĩ kĩ wa Ngai gũtũhe maandĩko maya, bata mũnene warĩ kĩ tũkinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Na nĩkĩo ndikuma tũtathomete twakwaria gũtheri, nĩkĩo tũkũingĩra thĩinĩ wa Psalms 119. Ĩkoragwo a very long, long Psalms, ĩkoragwo tondũ ĩkoragwo yambĩrĩirie verse 1 nginya verse 170, verse 170 k nginya verse 168. 168 ĩkoragwo ĩra a very beautiful and a very big, big psalm yandĩkĩtwo nĩ different authors. No tũgũkorwo tũgĩthoma 118 nĩ tondũ ĩkoragwo ĩ nene. Ĩkĩtwambĩrĩria harĩa, tũthome 105 nĩgetha tuone gĩtũmi mũthenya ũmũthĩ tũra twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kana nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai atũnengereirie. The different importance of the Bible nĩ tondũ nĩyo ĩtũmenyithagia the character of God, ĩtuonithagia who God is. Nĩ mũrũi mbara, nĩ Ngai wĩhithagĩra andũ ake. Rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa Psalms 119 105, thĩinĩ wa Exodus nĩ tũmenyithagia nĩ Ngai, he is the redeemer, he redeemed the Israelite. Thĩinĩ ũgĩũka thĩinĩ wa the gospel nĩ tũmenyithagia Christ came to abolish and kweheria na kũhinyĩrĩria sin, that whoever believes in him is no longer a sinner but a son of God, but he who is saved believing in the name of Jesus. Gwĩtĩkia ti atĩ wahonoka rĩu wetĩkie maũndũ mangĩ mothe nĩ mathira thĩinĩ waku. It is believing in this name, gwĩtĩkia rĩtwa rĩrĩ, gwĩtĩkia nĩrĩo rĩgũthamakagĩra thĩinĩ waku. Na rĩrĩa ũraigua kũgũthi kwĩhia, rĩrĩa ũraigua kũgũthi gwĩka waganu, kiugo gĩkĩ gĩgakũririkania, kiugo gĩkĩ gĩgakwĩka atĩa? Gĩgakũrevive, ukaririka you don't belong there, you belong to God, you are a child of God. Gĩgatũmenyithia wega, amen, of who God is. He is our savior, we nĩwe ũtũhonokagia. He is our deliverer. His word deliverer does what? Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũkũraga kwa wĩtĩkio, with faith, and faith comes through hearing and hearing the word of God, through kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũhetwo, gũgĩthomaga, gũgĩthomaga, ũkarekaga gĩikare harĩ we na gĩikarage, ũikarage hakuhĩ nakĩo, gĩgakorwo nĩkĩo ũkũũro waku, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Through the Bible, we know that God is the provider. He provides. He gives us provision. We know it is through him arathimaga wĩra wa moko maitũ, arathimaga rĩciria ritũ. Arĩ kwaria gwitũ, arĩ biacara citũ, arĩ kĩ, we know it is God, it is not us. Nĩwe ũnjĩkĩraga ciugo, nĩwe ũnjĩkĩraga mũgambo. He provides the what? The voice. He provides not only to irio, to nyũmba, to ngari. He provides your voice. Nĩ tondũ different places nĩ tũbataraga kwaria maybe na kĩ, na different tone. Nĩ tondũ maybe ũrĩa ndĩraria tiguo ingĩarĩria mũciari wakwa, ũrĩa ndĩraria, rĩrĩa ndĩrarĩria kana gakwa. At times it needs, nĩ ũragakũma, at times it needs to bring out that commanding voice. Nĩ kũrĩ that commanding voice, maybe those who are in, arĩa makĩrĩ maybe thirikari-inĩ, kũrĩ thauti ĩrĩa mangĩruta mĩitũ, kana arĩa makorwo marĩ mĩitũ, kana arĩa marĩ manjera-inĩ, nĩ kũrĩ mũgambo ũrĩa marutaga. It is God who provide these voices, these tones, kana mĩgambo ĩno. Arĩa maraina, ũrĩa mũndũ aragia tiguo ainaga, ũrĩa njaragia ndĩ haha, maybe ũngĩngora na nja tiguo njaragia. And it's not something you practice. It is God who gives you the tone. It is God who gives you the voicing. It is God. And through gũthoma kĩrĩkanĩro gĩake nĩguo tũmenyaga ũguo. Tũngĩkĩmenya atĩa oro tiga kiugo gĩkĩ gĩake Ngai atũhete tũkĩmenyaga? He helped us to discover our next steps. Ngai nĩwe ũtũteithagĩrĩria kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ tũrathiĩ gũkinyũkia. Na nĩkĩo rĩu reke tũthome thĩinĩ wa Psalms 119 105. Maandĩko megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Amen. Verse ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtũmenyithia atĩ kiugo gĩkĩ rĩ, also important of kiugo kĩa Ngai, bata wa kiugo gĩkĩ atĩ maandĩko matwĩra nĩ tawa, it is the light, atĩ kiugo gĩkĩ nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra, nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra. Amen. Just imagine, you have a reason to be grateful for this Bible, for this word of God. Maandĩko matwĩra, and we have a lot of na twĩna verses nyingĩ tũngĩthoma, no ĩno Thaburi 19 105 yatwĩra kiugo gĩkĩ nĩ tawa. Na ti gĩkĩ tukĩrĩ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa this verse, ĩrarĩrĩria ũhoro wa the Bible. Na gĩthũngũ ĩgũkorwo ĩgĩtwĩra wega atĩrĩrĩ, "Your word is a lamp of my feet and a light to my path." Ĩgakorwo ĩkaranĩtie tawa na matawa mau matikwenda mathire. The lamp nĩ ũrĩa wekĩragwo rũtambi, ũgacoka ũgekĩrwo ngirathi. Tawa ũcio nĩ wamũrĩkaga, tawa ũcio nĩguo twarerirwo naguo, na nĩ wamũrĩkaga mũno. Ona no ĩkorwo ĩkĩgerekania na tawa wothe, ona okorwo nĩ tawa wa thitima, tawa wothe nĩ ũmũrĩkaga njĩra. That why we say kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũteithagĩrĩria kũ discover our next step. Tukorwo nĩ wendete gũgathiĩ kũna, tũthiaga kũ? Kiugo-inĩ. Kiugo-inĩ nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Tũkoria Ngai, nĩ nyendaga gũgathiĩ bũrũri wa London, kana nĩ nyendaga gũgathiĩ bũrũri wa Asia? Ngai nyonia, Ngai thondekera njĩra, Ngai menyithia kana kũndũ kũu nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ tawa wa gũtũmũrĩkĩra magũrũ maitũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ aragia, Ngai nĩ aragĩria andũ ake, nĩ amadirectaga, nĩ amainstructaga, agakorwo akĩdirect magũrũ maitũ nĩgetha matigathiĩ kũrĩa tũtamũrĩtie. No ĩndĩ ũngĩtwara nĩ gũthiaga ũgakora kĩ, kana ũgakora nĩ kwathire vice versa ya ũrĩa weciragia. But whenever before you make a decision, ona gũcenjia maybe wĩra, kana ona gũcenjia kanitha, kana ona gũcenjia nyũmba, kana ona kũgũra kĩndũ, nĩ tondũ kũndũ kũu ũratwara magũrũ maku, ask from the Bible. And the Bible is the word of God, and the word of God is God. So as Psalms 119 105 nĩ yatwĩra wega atĩ ũhoro waku Ngai nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ. Ũrĩa Ngai, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩake, this is the one who orders our feet. Ũtane kũndũ wothe ũngĩũria Ngai, Egũkorwo arĩ ũtheri waku. Na itũĩ kũndũ guothe kwĩna ũtheri, gũtirĩ kĩndũ kĩhithĩte. Amen. Alright, reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria oro hau. Then tuthiĩ tũcoke na thutha thĩinĩ wa Psalms 119 arĩ 11 ĩgũkorwo ĩgĩtũmenyithia it keeps us from sinning. Kiugo gĩkĩ nokĩo gĩtũteithagĩrĩria kũmenya maũndũ marĩa makenagia Ngai na marĩa matamũkenagia. Amen. Tondũ nĩ through kiugo gĩkĩ tũmenyaga kĩ Jesu Kristo nĩwe mũhonokia witũ, nowe ũngĩtũkũra, nowe ũngĩtũkũra, ũngĩtũdeliver. Amen. Uge waku Psalms 119:11 nĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nayo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Uge waku nĩndĩwĩiguĩire thĩinĩ, nĩndĩwĩigĩire uge waku, nĩndĩwĩigĩire thĩinĩ wa ngoro, nĩndĩwĩiguire thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndikanae gũkwĩhia. Tũthome na gĩthũngũ nĩgetha tũgĩe na ũtaũku ũrĩa wa ma. He ndũmĩraga Bibilia ĩno twaheirwo nĩ bishop na no nginya tũkĩmĩthome tondũ nĩyo ĩrĩ yayo. Alright, verse 11 ĩgatwĩra, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Njigĩte uge waku ngoro-inĩ yakwa nĩguo ndikae gũkwĩhia. Uge wa Ngai, this is the word of God. Nĩ tondũ uge wake rĩ, na githĩ tikio gĩkĩrĩ kiugo gĩake, githĩ ndikwĩra gĩtwĩra atĩ I have hidden your word in my heart. Uge waku nĩndĩwĩigĩire. Amen. Nĩkwĩragwo nĩndĩwĩigĩire thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa ndikae gũkwĩhia. What Lord you have said, ũrĩa Ngai atwĩrĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, kiugo gĩkĩ tũkĩigĩire thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. No anga ũrĩa tũgũkĩka Ngai witũ atatwathĩte, githĩ tũtigũgĩkĩrũmĩrĩra? Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai, na nĩ tondũ nĩ twendete Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe ithe witũ, nĩwe ũtũrũmbũyagia, ithuĩ tũrĩ ake, nĩwe ũtũtuĩte ng'ondu ciake, ithuĩ tũrĩ ciana ciake. Na kiugo kiugo gĩake, uge wake ũrĩa augĩte, because it is God speaking, nĩ Ngai waririe kiugo gĩkĩ gĩkĩandĩkwo na nĩ Ngai ũratwaria kiugo. Uge wake ũyũ rĩ, nĩguo tũkĩwĩgwatĩire ngoro-inĩ citũ, nĩgetha ũgatũririkanagia Ngai nĩ mũthingu, Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mwĩhokeku, tũkerirĩria o kũhanana nake. So this Bible, it's only through this Bible tũngĩhota gwĩka atĩa? Go keep away from sin, na tũngĩkĩhota gũkenia Ngai na kũmũtĩithia na kũmũrehera ũthathaiya ũrĩa wa ma. Ngwĩhoka korwo ndũrĩ weciria ũhoro ũcio, wĩcirie ũhoro wa kĩrĩkanĩro, na ũkorwo ũgĩtĩa Ngai, korwo ũkĩmũthathaiya nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama. We are so grateful for the Bible. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Ngai, nĩ tondũ nĩwe watũhe ũguũrio ũyũ. Tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa Bibilia. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩndũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai, reke ũrĩa wothe ũtwarĩirie, ũrĩa wothe Ngai ugĩte, reke kiugo gĩkĩ tũkĩhithe ngoro-inĩ citũ, kũrĩa mũcukani atangĩgĩkinyĩra, nĩgetha gĩtũre gĩtũthamakĩire rĩu orona tene na tene. Nĩ thank you Ngai, na rĩngĩ tũkuga nĩ thank you nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Nĩkĩhandĩte thaa 5:03 tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ, tabarĩra nĩ ndĩa-inĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Tuthiĩte na mbere na kwamũkĩra nyĩmbo cia gũcokeria Ngai ngatho. Mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano, tũrathathaiya Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho. Mũthenya ũmũthĩ twakorwo tũkĩona gĩtũmi kĩnene kĩrĩa tũngĩrũgama na twĩhande wega tũthathaiye Ngai. It's because we are grateful for the Bible, we are grateful for his word. Amen. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ, nĩ ngatho John Ngugi nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩra tũkĩrore mwena wa sound. No ngwĩhoka nĩ mwamũkĩra kiugo woiye kana sound ya ora thaa cigana. Alright, kwa ihinda rĩrĩ ngwĩhoka nĩ kwega. Alright, ngwĩhoka nĩ kwega, ngwĩhoka mĩtambo nĩ mĩega, nĩ tondũ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩa gũthathaiya Ngai na njĩra ya mahoya. Nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rwa mũini wĩtagwo Danny M, tunakuabudu, nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩ ũtheri witũ. Amen. Alright, tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũkumia, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngoro citũ nĩ ngenu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gatũrũme ka ũthingu nĩkĩo tũrĩ nja-inĩ ciaku gũkwĩra nĩ thengio gatũrũme, na nĩkĩo mathaa maya Ngai ũtwĩhokeire, mathaa maya Ngai ũtũigĩte muoyo, mathaa maya Ngai ũtũnengereirie arĩ kĩheo. Tũrĩ nja-inĩ ciaku gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, because of we are so grateful because of the Bible. Nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai, ũũ nĩ uge waku gatũrũme kũrĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwendete Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrũmbũyagia, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku, tũrĩ ciana ciaku gatũrũme ka ũthingu. The Bible talks to the children of God because a father talks to his children. Oh God, thank you because you are our father. We nĩwe ithe witũ, na ithe witũ nĩ atwarĩirie nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku Ngai. Uge waku nĩguo neanĩte kũrĩ Ithuĩ Ngai, uge waku nĩguo ũratwarĩria gatũrũme karĩ riri. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai. Ũyũ nĩ wendo ũtariĩ atĩa, ũyũ nĩ ũrũmbũyania ũtariĩ atĩa, gatũrũme karĩ riri, atĩ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku Ngai, nĩ ũtũhete kiugo gĩaku nĩgetha gĩkoragwo nĩguo tawa wa magũrũ maitũ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũrwo rĩtĩagwo, atĩ kũrĩa guothe magũrũ maitũ marathiĩ, Ngai nĩ ũtũhete ũtheri. Ngai nĩ ondĩte magũrũ maitũ, Ngai nĩ ũkomandĩte magũrũ maitũ atĩ marathiĩ gũkinyanga kũrĩa kuo, marathiĩ gũkinyanga kũrĩa kwega, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtongoragia, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwathaga. Ũrĩ wa gũtĩo gatũrũme karĩ rĩrĩ, ũyũ wa gũkumio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũhithĩte ngoro-inĩ citũ. Uge ũyũ waku nĩguo ũrathamakĩra ngoro citũ, nĩ tondũ ti ithuĩ gatũrũme karĩ rĩrĩ, tũtingĩhota gwĩtũria, tũtingĩhota kwĩiga, tũtingĩhota kwĩĩkĩra maũndũ, ona tũtingĩkorwo tũrĩ na ugio wothe. Gatũrũme, nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ uge witũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, ngoro-inĩ citũ. Ũrotũra ũtĩagwo Ngai, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩ hinya, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩ ũhoti. Tiga nĩ kiugo gĩkĩ Ngai gĩtũtongoragia, tiga nĩ kiugo gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtwatha, tiga nĩ kiugo gĩkĩ gĩkoragwo hamwe na ithuĩ, tũngĩkĩrĩ kĩndũ hatarĩ, tũtingĩkĩrĩ kĩene, ona tũtingĩkĩmenya. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtuaga andũ, kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtuaga ciũmbe, kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtuaga ciana ciaku, nĩ tondũ we Ngai nĩ watũĩ, we Ngai nĩ watũmenyete. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũreka kiugo gĩaku gatũrũme karĩ riri gĩtũkinyĩra, Baba mũthingu, oro nginya na rũthiomi rũrĩa tũngĩerewa, ona nginya na rũthiomi rũrĩa aciari aitũ mangĩmenya. Gatũrũme, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte gatũrũme, ona tũrĩ andũ twaragie different languages, Abba Father, nĩ ũhotete gũteithia ndungata ciaku gũkorwo tũgĩkinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ na ruga iria tũngĩerewa, ona language iria tũngĩerewa, in a simplification ũrĩa tũngĩerewa kiugo gĩaku. Thengiũ Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Wendi waku gatũrũme nĩ tũmenye kiugo gĩaku na tũkĩnyite wega, gĩkĩhande thĩinĩ witũ, nĩgetha tũmenye atĩ nĩwe Ngai ũtũraga, ũrĩ Ngai, ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũtugi, ũrĩ Ngai mwĩhokeku, aratiga nĩwe ũtũraga rĩu ona tene na tene. Nĩ tũĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩtingĩgĩtũraga, no tondũ Ngai nĩ ũtũraga, wĩ warĩ kuo, ũrĩ kuo, no gũtũra tene na tene. Abba Father, that's why your word also, kiugo gĩaku noguo gĩgũtũra. Nĩ ndatĩha kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ tũrĩa gĩtũkinyĩrĩire nĩ gĩgakinyĩrĩra njiarwo na njiarwo, nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtũraga muoyo, nĩ tondũ nĩwe Ngai rĩu ona tene na tene ũtũraga ever, Abba Father, because you're God, atĩ ona thĩ ĩno ĩngĩkorwo ũtarĩ ho, kiugo gĩaku kĩrĩ ho, nĩ tondũ ona rĩrĩa gũtarĩ ũmbio wothe, kiugo gĩaku kĩarĩ ho. Orona rĩu kwĩna irĩma, orona rĩu kwĩna njũĩ, orona rĩu kwĩna itu, orona rĩu kwĩna thĩ nyũmũ na maĩ-inĩ, gatũrũme, kiugo gĩaku nokĩo kĩrathamaka. Kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo nokĩo kĩraria, kiugo gĩaku Ngai nokĩo kĩratwatha, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa ma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndatiha kiugo gĩaku. Kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrĩ na hinya na ũhoti Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩaku gũtirĩ ũndũ kĩremagwo, Ngai mũtũra muoyo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa ma Ngai, o ta ũrĩa we ũrĩ wa ma. Ngai mwene hinya wothe, tũteithie kwĩhanda wega na kũ hold on unto this word, because it's a powerful word, because it's a great word of God, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩkĩ Ngai mũtũra muoyo tũkũmenyaga atĩ we nĩwe Ngai, atĩ we wĩtagwo Ngai. It is through your word, Abba Father, that you spoke to Moses, oh God. You told him that you are God until today. Redeemer, we will say that you are God. Musa nĩ arĩ na ihinda iritũ gũgĩkorwo agĩtongoria ciana cia Isiraeli, kũmera nĩ mekĩte rĩhia, gũkĩmera ũrĩa Ngai endaga na atendaga. No mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai mũtũra muoyo, ona kũrĩ na arĩa maratwĩra ũhoro waku, Ngai nĩ ũtũhete kiugo gĩaku nĩ nĩgetha. Guorio waku Ngai, nĩ nĩgetha tũkũmenye nĩ tondũ wĩ ũrĩ wa ma. Noguo ngoro citũ cikwerekeire Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũkũmenye nĩ tondũ wĩtagwo Ngai through kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩ ũrĩ wa ma na nĩ tondũ wĩ ũrĩ Ngai. Ciana nini no ciĩgwatĩre kĩo kiugo gĩaku Ngai, ũrona arĩa akũrũ gatũrũme marĩ na kiugo gĩaku, nĩ tondũ it's all about you, Abba Father. Rĩrĩa tũrĩ anini gatũrũme karĩ rĩrĩ, it's all about you. Ona rĩrĩa tũrakũra Ngai, it's all about you. Thengiũ nĩ kwaga kũreka kiugo gĩkĩ gĩtweherere. Kiugo gĩkĩ kĩrĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe twathiĩ. Ngai, nĩ tũkoraga kiugo gĩaku na kĩrĩa, any language that you want God to find you in, the English language of God, we can find you. May all glory be unto your name. Ngai, twenda gũkũmenya na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ngai, ũrĩ kuo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai mũtũũro muoyo, twenda gũkũmenya na rũthiomi rwa Gĩtwaĩri gatũrũme. Even to the Swahilis, you are there because you're God. Ngai, twenda gũkũmenya na rũthiomi rwa Greek and Hebrew. God, you are there because you're God. Redeemer, we honor you. Nĩ twagũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Gũtirĩ rũthiomi tũngĩenda gũkũmenya naguo rwaruo Ngai tũtangĩkuona. Arĩ kĩnjeru, arĩ gĩikamba gatũrũme, ũrĩ kuo gatũrũme, na nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩguũria to different nĩ ũndũ wa gũkorwo gatũrũme kiugo gĩaku gĩkĩandĩkwo nginya na thiomi ciothe. Nĩ tũragũtĩa nĩ ũndũ ũrĩa kiugo gĩaku kĩandĩkĩtwo na thiomi tofauti tofauti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩkorwo arĩ na kĩgirĩrĩria ona kana gũgĩkorwo arĩ na ũndũ wa gũkorwo atĩ ndarakinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Ũrĩ wa gũtio, ũrĩ wa kwambarario, nĩ tondũ nĩwe Ngai wĩkĩte ũũ gũkorwo ndungata ciaku cikĩandĩka kiugo gĩaku even in different languages. Oh God, it is by your help. Oh God, it is just by your wisdom. It's not just by your power, God, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩngĩhota kwandĩka we arĩ wika. Gatũrũme, nĩ ndakũgoca na ndagũtĩa. When the Bible was written originally, Abba Father, in the origin language, in the Greek, in the Hebrew, Abba Father, gatũrũme, the Holy Spirit inspired men, oh God, to write what you desire for your people to know and to hear. Oh God, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Ngai, you are our inspiration. Oh God, when we were inspired kiugo gĩkĩ through the Holy Spirit, nĩ tondũ nĩwe mwarimũ ũrĩa wamba. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca Ngai. Twĩrirĩirie gũthomaga na gũtũũra twĩgwatĩire kĩrĩkanĩro kĩrĩa, Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa kĩna ciugo gĩa ciaku Ngai, kĩrĩa gĩtongereirwo na kĩrĩa gĩtarutarutĩtwo kiugo oro na kĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku. Na tondũ we nĩwe kiugo kĩrĩa kĩama, may you direct our hands, oh God, direct our feet, our Father. Tũgĩthiĩ kũgũra kĩrĩkanĩro gĩothe, Ngai, tongoria magũrũ maitũ oro na moko maitũ, twĩgwatĩre kĩrĩkanĩro gĩaku, Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa kĩna kiugo kĩrĩa Ngai ũndirectĩte, nĩ tondũ wĩrĩ wa ma na nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wana kũrema. Ngai mũtũũra muoyo, may you have mercy upon us, oh God. Twĩgwatĩre kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩama, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ tũgũtĩĩte na tũgagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ ngenu na ngoro citũ nĩ cinyihĩtie mũno gatũrũme nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo gĩkĩ. Ngai, kiugo gĩkĩ nĩkĩo theri witũ. Ngai, kiugo gĩkĩ nĩkĩo mwerekera witũ gatũrũme karĩ riri. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo hinya witũ gatũrũme karĩ riri. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo mũgambo witũ, Ngai mũtũra muoyo. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtũragia, Ngai, nĩ tondũ ti ũrĩa twanona kana tũkaigua, no nĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ, Ngai, kĩratwĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho, Ngai mũtũra muoyo. Ndagũtĩĩa na ndagũthathaya nĩ through kiugo gĩkĩ, Ngai, kĩnyonithĩtie na kĩmenyithĩtie oro kwambĩrĩria Genesis, oh God, that we nĩwe wa gũtĩo, Ngai, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩwe ũmekaga, mbara ciothe nĩwe ũrũaga, ũmbi mothe nĩwe ũmbaga, Ngai, indo ciothe nĩwe ũtũmaga ikorwo irĩ kuo. Gatũrũme tũngĩkĩaga gũgũtĩĩa nĩkĩ? Tũngĩkĩaga gũkwambararia gatũrũme karĩ riri nĩkĩ? O ta ũrĩa araika ngiri na ngiri maragũthathaiya, maragũtũgĩria. They worship you, they praise you, they honor you, they glorify you because you're God. Gatũrũme gĩtũmi gitũ kwaga gũgũthathaiya kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩ? Ngai ona tũngĩkĩaga gĩtũmi kĩngĩ, gatũrũme tũngĩrora tũngĩgerekania twage gĩtũmi, Ngai tũhe gĩtũmi gĩa gũgũteithia, gũgũcokeria ngatho na gũgũthathaiya because of the Bible, because nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku. Ngai, Ngai teithia ndũre ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kiugo kĩa ma, nĩ kiugo kĩrĩa gĩtũrĩithagia, nĩ tondũ ithuĩ twĩ ng'ondu ciaku. Ngai, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũrĩithagia, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtũragia, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtongoragia. Ũrotũra ũtĩagwo, Ngai mũtũra muoyo. Nĩkĩo twanyitanĩra na araika, athuri arĩa 24 na ciũmbe inya irĩrĩ muoyo, gũkwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Tiga ngĩrĩ kiugo gĩkĩ, Ngai, tũngĩkĩrĩa kũhoteka. Kiugo gĩkĩ nĩ ũtheri witũ, kiugo gĩkĩ nĩ hinya witũ, gatũrũme karĩ riri. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũkũraga. Ũrotũra ũtĩagwo, Ngai, ũrotũra ũgocagwo nĩ ũndũ wa wendo ũyũ wa magegania ũtũhete kiugo gĩaku. Thengio wĩ Ngai ũtũraga, thengio Ngai wĩ mwene hinya wothe, ũrĩa ũtũmaga kiugo gĩkĩ gĩtũkinyĩre. May you receive all the honor, all the glory and all the adoration, because you're so good, because you're so faithful, such an awesome God. Ndiposa Mungu tunakuabudu, tunasema hakuna mwingine wa kupewa sifa na utukufu ila wewe Mungu. Ndindi gũtirĩ ũngĩ tũngĩthathaiya, tũngĩkumia na tũcokerie ngatho oro tiga we Ngai mũtũra muoyo. Ndagũthathaiya Ngai, ndagũkumia na ndakũgoca, ngũtũra ngũgocete nĩ tondũ we ũrĩ Ngai no gũtũra rĩu ona tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tunakuabudu, tunakutukuza. Right, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Mercy Rehema kuma mwena ũrĩa wa Gĩkũyũ. Nĩ ngatho, ngwĩhoka nĩ warathimwo nĩ rwĩmbo rũu. Alright, tũthiĩte oro wega ciendete 5:41. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, wona ciakĩhanda 4:00 kinya 6:00 cia mũthenya. Ngũroraga rĩtwa rĩu rĩakwa karĩ kĩrĩ iraihu atĩa, Wangũi wa Kahwaĩ. Alright, asanteni sana inyuothe mũnyitanagĩra hamwe naniĩ gĩte kwenda kumagara ngĩrĩ gĩtĩna gĩa gũkorwo ngĩgũtambũra we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ kuma tũkĩambĩrĩirie cianda 4:00 nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe ũrĩ gwaku mũciĩ, biacara-inĩ ona kana wĩra-inĩ. Nĩ wendete gũtambũra kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkĩkorwo tũgĩkĩmenya nĩa tũrakĩaranĩria nao. Ngwĩhoka matikĩrĩ na marĩtwa maraihu ta maya makwa. Alright, tukorwo tũgĩcokereria mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũtambũra inyuothe. Alright, ririkana ũyũ noguo mũtambo ũrĩa tũranagĩria naguo. Korwo nĩ wĩyũragia tũkwaranĩria atĩa kana ũgũtũma ndũmĩrĩri yaku atĩa, ũikagia ndũmĩrĩri yaku gwĩtũkĩra account itũ ya Facebook. Account nĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Nancy Nyambura, asante, ũgakĩnjĩra we tuned in, you thank God for another day. Amen, asante. Noho ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai, nĩ ũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ. Indi nĩ gũtũkinyanĩria atũkinyanĩria, atũhe kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Ngakiona Vijizak ndakĩrerema mũtambo-inĩ, agakĩnjĩra amen, akĩrĩ tuned mũno, asante sana. Charles Rawanga pia ndarema mũtambo-inĩ, nĩ ngatho, ũkĩrĩ mwena wa kũrĩa Nyamira County. Nyamira County nĩ kũrĩa gũkũraga marigũ manene mũno atĩ mũndũ arĩaga rĩmwe akahũna. Grace, nĩ ũraigua ũguo ngĩkĩhũna atĩ irigũ rĩmwe? What do you mean? Ithuĩ tũmenyerete tũtũ tũtũ tũnini tũrĩa twĩtagwo atĩa, bang'ae, so small you eat 10. Esa andũ a Nyamira County moke gũtwĩra atĩ no ũrĩe irigũ rĩmwe ũhũne, how? Niĩ no nyende gũkĩrĩona. Alright, anyway, asante sana Charles Rawanga kuma mwena wa Nyamira County. Eric Mwangi ũgagĩtwĩra ũkĩrĩ tuned mũno, asante sana my brother, nĩ ngatho. Ngakĩona Paul Mwangi all the way from Kiambu, Rwaka, nĩ ngatho Paul, ũkĩrĩ tuned mũno. Sanfil Gashie pia uko tuned, asante sana, ugakiuga hallelujah, indeed praise be to God, nĩ gũkiuga. Ũgakiona Irene Mwangi nĩ ũkĩte na account ĩno ya Irene Mwangi, nĩwe Irene Nyambura, asante sana Irene, nĩ twakwamũkĩra mũno, nĩ ngatho na gwĩtĩkanĩria na kiugo kĩu kĩa Ngai. Alright, asante sana. John Ngugi nawe ũgakiuga amen, ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai. Alright, Sanford Gashie agĩtukuĩtĩra Psalms 111 harĩa 10, kauga atĩrĩ, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Amen. Good understanding have all they that do his commandment, his praise endures forever. Amen. Gwĩtigĩra kwa Ngai kana kwĩnyihĩria Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo who God is. Amen. Alright, wĩtigĩre Ngai no mwĩnyihĩrie. Alright, Joy wa Elijah akĩnjĩrire kĩrĩ mũndũ agĩkoragwo kũrĩa mwena wa Saudi, nĩ mwena wa Saudi Arabia ya pia, asante sana, wakiuga amen, ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai, nĩ ngatho mũkĩrĩ na John Ngugi, asanteni sana. Alright, hallelujah to God. John Ngugi nĩ egũtũmenyithĩtie ũhoro ũcio wa kĩrĩa mĩtambo. Alright, nĩ ngwĩhoka nĩ mũratwamũkĩra oro wega. Alright, Sanfil Gashi mũtumumo mũtambo-inĩ mwĩna Joy wa Elijah, Elijah ũgakiuga amen, ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai. Jemima Nyabra Mwangi na ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai. Ũgakiuga amina. Alright, asanteni sana inyuothe mwanyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ngatho. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mũke maũndũ ma magegania, nĩ tondũ mũrĩ a bata na nĩ ndĩmwendete mũno inyuĩ mũnyitanagĩra hamwe nani. Ti gũkiumagara ndĩraumagara mũthenya nĩ mũthenya wa gatano, na gĩgũkinya mũthenya wa gatano rĩ, niĩ nĩkĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩgũkenagia, nĩkĩ gĩgũkenagia. You know, people say, "Wow, it's a Friday. Wow, we thank God it's Friday." We thank God because it's Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday and Friday. But anyway, nĩ kũrĩ na kaũndũ kau gakoragwo mũthenya wa Friday, nĩ tondũ maybe nĩguo ithuĩ twĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya tũmenyerete. We don't know about other places, mabũrũri mangĩ, ũrĩa system ya wĩra wao ĩgĩkoragwo. Nĩ iguaga kũngĩ mũndũ arutaga mawĩra na mathaa, no thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya tũrutaga mathaa 8 nĩ makwambia rũcinĩ 2:00 maybe nginya 5 hwainĩ kana 10:00 hwainĩ, akwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa gatano. Ĩkoragwo ĩ system ĩbuatanĩte. Rĩu rĩ, tugaga, "Wow, it's We thank God it's Friday because we are breaking from the system ĩrĩa tũkoretwo tũrĩ nayo wiki ĩyo. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia nĩ ndĩra break the system nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ ndĩraingĩra ona weekend, so I be free. But what will I be free doing? Kana ndĩkĩrĩ free ngĩka atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ nĩ ũndũ mũritũ, no no ũndũ kĩ, no no ũndũ, no no ũndũ, ũndũ ũrani cost mũno. Ũndũ ũcio nĩguo ngũkorwo ngĩkwĩra ngĩgĩcokereria after twakorwo twamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa gũthathaiya na njĩra ya gũcokia ngatho. Tũcokererie mwena wa production, tũheo rwĩmbo rũrũ, ngĩcokereria ngwĩre kĩrĩa kĩngenagia. It's a Friday, we are breaking from the week. Alright, tũheo rwĩmbo nĩ producer wakwa. Wega muno etagwo Boaz Keyen marina Martha Mwaipaji kuma kuria thiini wa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Right, rwĩmbo rwega mũno rwa tunashukuru Mungu, maracokeria Ngai ngatho. Pia sisi we are so full of thanksgiving nĩ tondũ akoretwo arĩ Ngai ũrĩa tũkinyĩtie harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. You know, it is God. Mũndũ angĩcũrania ũrĩa wathomire, ũrĩa wathire, ũrĩa wakinyanĩire kũrĩ ũrĩa nginyĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, it's all about God. Na tukamũcokeria ngatho mũno. Right, aha, andũ matikĩendaga kuga why they thank God, they thank God why it's Friday. Kũrĩ na mũndũ ũmwe wanjĩra we akoragwo akenete nĩ Friday tondũ nĩ aratwarwo out, ũngĩ nĩ akoragwo akenete nĩ Friday nĩ tondũ nĩ egũkoma. You know, people love sleep so much. John Kush nĩguo aranjĩra we he thanks God because it's Friday, because he will sleep maybe. All right, for me, I thank God because it's Friday. Harĩ kaũndũ gokaga wamenya nĩ mũthenya wa Friday, nĩ tondũ kĩrũcio nĩ mũthenya wa Juma, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ mũthenya wa Sunday. You know, because wiki yothe watinda ũgakinya gwaku, maybe ũkarĩa, ũgethamba, ũgakoma, ũgekithia ciana homework, mugakoma. You know, that has been the system. But when it's come to Friday, on Saturday nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩguo njĩkaga atĩa, tondũ nĩguo njĩkaga general cleaning. That's what Grace agwetereire ũndũ mũnene. We thank God because it's Friday. Tomorrow I'll do my general cleaning. Yes, nĩngatukania nyamũ ciothe, all concoctions of soaps, ndĩciminje nyũmba, ndĩmĩkumuthe, thambie thingo, thambie kũrĩa igũrũ, you know, ngeka maũndũ macio mothe na nĩ ngakorwo ngĩĩkĩra. I thank God because it's Friday, tomorrow is Saturday. I'll do all those things. I will clean also. It's upon you. I remind you, when you have the time, keep your place, ukorwo ũgĩtheria gwaku, ũkorwo ũgĩtheria haku, no korwo he mũndũ ũgũtheragĩria, nĩ kũrĩ handũ atangĩkinya, nĩ kũrĩ gakona atangĩkinya. Use that time. Ũngĩkorwo mũthenya waku wa kũhurũka nĩ ũrĩkũ, no ĩkorwo no Monday, arĩa marutaga maybe in the hospitality department, ũrĩkorwo nĩ mũthenya wa Monday, tiga gũkenerera atĩ tondũ nĩ your off day ũgakome kana ũgeke atĩa. Just do something constructive. Angĩ maranjĩra no gũkoma gũkoma. At least do a cleaning. Me, I love doing that cleaning, but not alone. Twenda mũndũ, yes, ũmwe agagĩkumutha, ningĩ gĩũka tu nakĩ agĩtambaya, ngĩkĩhuraga kona ciothe. That's what makes me happy because nona gũkorwo na wiki ĩno ĩngĩ yothe mĩhang'o-inĩ, nĩ ũrabatara wauma wĩra-inĩ ũthiĩ ũkome handũ hatheru, ũthiĩ ũkome handũ hega, ũthondeke wega harĩa ũgũkĩhurũka mũciĩ, sitting, the kitchen, the bedrooms, nguo cia ciana banga wega ũkĩroraga iria maybe ndarũku, tokorwo mwana waku ekagĩra nguo ndarũku na ndũrĩ wacirorania. Hĩndĩ ĩyo wĩ off nĩ ihinda rĩa kũrorania nginya nguo cia ciana ciaku, nguo cia mũthuri waku, na wakorwo mũthuri rora nginya nguo cia mũtumia, tokorwo he gakuo ekĩrire ũkĩona kau. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo thiĩ ũkoe, maybe ũgeke atĩa, okorwo nĩ gathũkangu mũno ũgĩgate dustbin, no korwo no kĩ no gũgĩ fade, nĩ cicenjanagio na andũ akĩ agũkĩhe andũ those plastic things, eh? Ona korwo noguo ũkorwo wĩna nyingĩ mũno no nĩ ihinda rĩa kũrutaruta imwe iria rĩu itangĩgĩũka na iria inyihĩte, arĩa manorete, arĩa matacenjagia tandi, maybe you just need to change, eh? You know, you just put them aside, maybe you take them to a children's home and yeah, ndĩrarikana gwĩtagwo changing the wardrobe. Yeah, nĩ ihinda rĩu ũkĩhuraga kona ciothe, okorwo no nyũmba cia gũgĩkombora, you know, take care of that house as if it was yours, nĩ tondũ Ngai akũigĩte hau na gĩtũmi, agĩkwĩhokera yaku rĩ, ndũgakorwo wĩ mũndũ kĩ ũtaramenya kũramata indo. Alright, andũ makorwo me kĩ me busy weekend. Alright, asante sana John Guge, John Werija mũtũmwo mũtambo-inĩ, nĩ ngatho na ngaona Pastor Josephine. Alright, asanteni sana. John Kush pia uko tuned, asanteni sana. Na huno tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Nĩ mũthenya wa rũciũ ndithiaga kũndũ, ona mũndũ angĩenda kũndũra kũndũ, mũndũ angĩenda kunyona tu any appointment, I don't do any appointment, koragwo ngĩtheria gwakwa. Ciana na andũ othe matheria. Alright, mũthenya wa Juma. Alright, nĩguo mũthenya wa Sunday tũgagĩthiĩ kanitha-inĩ, ndũganakĩriganĩrwo gũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Ririkana pia Theophilus TV nĩ tũrĩ na makanitha mwanya mwanya, because Theophilus TV yaciarirwo nĩ Theophilus Church. Tũrĩ na kanitha gũkũ Gĩthũrai, kanitha Ngomongo, Kawangware, Jos Kamtalia, Kenyatta Road na kũrĩa Thika na Kuru. Pia twĩna kanitha wa Pastor Dan. Karibu sana we ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Alright, ndĩmũtige na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, roikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Tabarĩra yuma ndia-inĩ thiku cia gũthathaiya Ngai na niĩ Wangũi wa Kahũa. Producer wakwa mũthenya ũmũthĩ auma Kevin Mwangi, nĩwe DJ Kevin, mũnyitanagĩra nake 6, na my camera person auma Grace Macharia. Alright, asanteni sana inyuothe. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mamagegania. Thank you and God bless you.